Na maragiria tondũ niĩ ndĩraugĩte ona ndamona mamatire o marĩ erĩ, Ngai baba, niĩ ngũthiĩ kwĩikia rũĩ kwĩ tũkuanĩre hamwe nao. No niĩ nĩ marangiririe na ndĩrerwo ndikũmona na maranyita na borithi iracoka iroka. Moka marakĩhonga mahũri marakĩnjũria ũhoro wa ciana icio ciakwa, marakĩnjũria marĩtwa ndĩrakĩmera. Nĩ maragĩkuire ciana icio ciakwa na breakdown nĩ ĩragĩũkire. Rĩu ciana icio ciakwa nĩ maragĩcikuire ona itakĩrĩ muoyo. Rĩu arĩa maramonire maranjĩrire ta Maina agereirwo igũrũ nĩ rori, nake ũcio ũngĩ aringĩtwo agathira. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcerete gũkũ kwĩ kũndũ kũĩkaine ta Kĩhuro, gũkũ nĩ Gaturi, Kĩharũ, Murang'a County, na nĩ mũciĩ ũrĩa ũkĩgomeirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, kuona atĩ ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe ciragĩkorwo cigĩkuruhanio mũtino-inĩ mũru wa barabara na ciragĩkorwo cigĩkĩhurũka. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩingĩra gũkũ thĩiniĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũciari akorwo agĩtũtarĩria kũragĩthire atĩa nginya ciana ciake igĩrĩ ciragĩkorwo cigĩkĩhurũka. Na Marĩtwa njĩtagwo Eugenia Rũgũrũ Mwangi. No tũtarĩrie gũkũ nĩkũ tũrĩ? Gũkũ nĩ Kĩhuro, kĩrĩa Kaweu sub location, Gaturi location, mwena wa Kĩharũ. Nĩ kwa Ndindi Nyoro, nĩ kwa Ndindi Nyoro mũmbunge na Gathĩnji wa Njeri MCA. Ũguo nĩguo. Eh, no tũtarĩrie nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere hwaĩ? Niĩ hwaĩ hena ciana ciakwa igĩrĩ, ũmwe etagwo Alexander Maina, ũcio ũngĩ etagwo Nimrod Gacĩra. Maina nĩ araumĩte haha kĩroko-inĩ arathiĩ wĩra wake ũrĩa arutaga wa makanika harĩa mahũa-inĩ wa gũthondeka nduthi. Nake Gacĩra twatinda nake o haha tũgĩtuĩra oro ũguo. Nĩ acokire gwĩ thaa ĩmwe arauga nĩ agũthiĩ hau he mũrũ wa nyina. Na rĩrĩa araumĩrire, niĩ riboti ĩrĩa ĩrangorire gwĩ thaa 3 cia ũtukũ, tũrahũrĩirwo thimũ tũrerwo tũhiũhe tũthiĩ ciana citũ nĩ ciona mũtino, tũrahũrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Willy harĩa Mahũa-inĩ endagia matuka. Ũguo tũthiĩte ndĩrahũrĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ aranjĩra hiũhe Maina nĩ mona thĩna harĩa, ona ndireragwo Gacĩra arĩ ho Nimrod. Ũguo rĩu tũthiĩte ndĩramwĩra ere mũrũwe oke andware. Ithuĩ tũragĩteng'era magũrũ na baba wao. Tũrathiĩ tũrahũrĩra mũndũ wĩtagwo Solo ũrĩa marutaga nake wĩra hau aigĩte katuka ga kwendia spare. Spare Solo nĩ aratũtũngire na ngari, tũracemania nake harĩa ũguo handũ hena tũmĩbarĩti. Niĩ ndĩramũria Solo, ũranjĩra Maina ona accident na ndũrĩ nake haha ngari-inĩ ũmũtware thibitarĩ. Aranjĩra mamu haica ngari tũthiĩ we tiga gũtinda ũkĩnjũria ciũria nyingĩ, ndirĩ na thĩna Maina arĩ sawa. Nĩ tũrathire na tũrakinya oro mahinda marĩa tũrakinyire hau, niĩ tũtanakinya hau nĩ ndĩrambire kũmũria mauma na mũrũ wa nyina hihi tondũ nĩ mendanĩte mũno matitiganaga, ũngĩona ũyũ onaga ũcio ũngĩ. Gacĩra araruta wĩra Nairobi wa gũthondeka thimũ, ona Maina nĩ arathiaga kuo nginya na nduthi nĩ ũrĩa mendanĩte, koguo ũngĩronire ũyũ, ũcio ũngĩ no nginya ũmuone. Me gũkũ gĩcagi ndũngĩona ũyũ ũngĩ ũcio ũngĩ ũmwage, nĩ mararĩ ndũgũ nene mũno. Koguo niĩ ndĩragĩbataria kũria Solo, nĩ mauma hamwe nduthi-inĩ ĩyo? Solo anjĩra tiga kũmaka mamu, reke tũthiĩ, reke tũkinye ho wee, Maina ndarĩ thĩna arĩ sawa. No niĩ rĩrĩa ndĩrakinyire hau, nĩ ndĩrakorire nama nama ti itherũ andũ arĩa me haha mwana wakwa ndangĩkorwo arĩ muoyo. Niĩ nĩ ndĩrakorire rori ĩgwĩte mwena-inĩ, na niĩ andũ nĩ marangiririe thiĩ nyone ciana icio ciakwa hau irarĩ rori-inĩ, na maragiria tondũ niĩ ndĩraugĩte ona ndamona mamatire o marĩ erĩ, Ngai baba, niĩ ngũthiĩ kwĩikia rũĩ tũkuanĩre hamwe nao. No niĩ nĩ marangiririe na ndĩrerwo ndikũmona na maranyita na borithi iracoka iroka. Moka marakĩhonga mahũri marakĩnjũria ũhoro wa ciana icio ciakwa, marakĩnjũria marĩtwa ndĩrakĩmera. Nĩ maragĩkuire ciana icio ciakwa na breakdown nĩ ĩragĩũkire. Rĩu ciana icio ciakwa nĩ maragĩcikuire ona itakĩrĩ muoyo. Rĩu arĩa maramonire maranjĩrire ta Maina agereirwo igũrũ nĩ rori, nake ũcio ũngĩ aringĩtwo agathira. Ndinahota gwĩka ũndũ, na niĩ ndinahota kuma ciana icio ciakwa thutha tondũ irakuirwo nĩ borithi. Niĩ ndĩrakuirwo na mũtumia ũngĩ na nduthi tũracokio gũkũ mũciĩ. No kũrĩ ũmũthĩ baba wao nĩ athire Mũrang'a na ti mũcoku ũgĩtwarana na ndeto icio makĩria. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩhoya he ciana icio igĩrĩ ciakwa nĩ ngũria ũteithio kwĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩkorwo nakĩo no agĩtwĩkĩrĩre. Poleni sana, poleni sana. Na nĩ a mĩaka ĩigana marĩ erĩ? Maina nĩ wa 2087 nake Gacĩra nĩ wa 2022. Ĩĩ. Mahana ũguo ciana icio ciakwa. Na hihi wĩna ciana ingĩ kana no icio tu? Rĩu niĩ No ũcio ũrarĩra. Niĩ ndĩ na ũcio ũrarĩra tondũ ndarĩ wa ciana inya. 2024 harĩ mũirĩtu wakwa wĩrĩga gũkua ũrĩa warĩ last born etagwo Grace Wanjikũ. Nake arwarire ndwari ya naihenya ũrĩa warĩ first born arwarire ndwari ya naihenya kũrĩo nĩ nda. Niĩ ndamũtwara kĩroko mwana wakwa agĩkinya hwainĩ ndarĩ ho. Niĩ andigĩire ciana igĩrĩ, ciana icio nĩ hũranĩte nacio na kũrera tu, nĩ tondũ nginya baba wao ndangĩkorwo na hinya nake nĩ erĩga kuona accident akonja kũgũrũ, no nĩ agĩtwaragwo na atekũruta wĩra mũritũ. Koguo ciana icio nĩ ngeretie gũcirera, ka first born karĩkĩtie form four, kau kangĩ ona karĩ o hake grade four. Rĩu niĩ ndarĩ wa ciana inya rĩu ndatigwo na kamwe ga kairĩtu getagwo Priscilla Wambui na nĩko kau karakĩrĩra akĩũria gatigwo nao. Oi, pole sana. Nĩ kũ marathiaga na hihi kũratuĩkaga atĩ mararĩ na nduthi kana? Ndĩraiguire kawerũ gũtirarĩ betũrũ, marerana mathiĩ kabuta magekĩrwo betũrũ. Nĩ marĩ nduthi nĩ yao kana? Nduthi nĩ yakwa nĩ ndagũrĩte. Rĩu marerana mathiĩ kabuta makagũre betũrũ, ona hararĩ mwanake mararĩ nake wĩtagwo Njerũ oro wa gũkũ mũrũ wa nyina na baba wao. Makinya gĩcii marathire maramũiga hau, o marathiĩ marĩ o erĩ, marathiĩ gwĩkĩra betũrũ, rĩu matinakorwo maki matinakorwo makinya kũgĩra betũrũ, maracemania na mũtino ũcio wa barabara. Ũraigua nĩkĩ kũrathire na mbere? Na rori nĩkũ ĩrathiĩ na nĩkĩ ĩrakuĩte? Rori ĩrarĩ na mũthanga. Ĩĩ nĩ rori nĩ rori ĩraumĩte na Kĩmathi ĩgĩrĩte mũthanga ĩcokete na Kĩrĩra-inĩ. Nao marathiĩ na mwena ũcio wa mwerekera wa Mboro marorete Kabuta tondũ nĩkuo gũkĩrĩ betũrũ. Rĩu nĩwona ndingĩhota kũmenya kana marathiaga Kabuta kana nĩ Mboro tondũ mũndũ ũtakĩrĩ ũngĩkĩmũria kĩũria kĩrĩkũ. No rĩu arĩa marauga ta rĩu ta Njerũ cirauga marathiĩte kũnyua maguta nĩgetha mainũke na gatuthi kena maguta akahota kumĩra kĩroko agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ya gwake. We pole nawe, o makiuma gũkũ marakwĩrĩte rĩngĩ mathiĩ kũ? Maina athondekaga nduthi nĩ makanika harĩa mahũa-inĩ. Nake Gacĩra augire athiĩ kwĩ mũrũ wa nyina thaa-inĩ ya thaa ĩmwe twarĩkia wĩra. Koguo Maina ona ararĩ o wĩra-inĩ ũcio wake atindaga hau rĩngĩ maingaga thaa ithatũ hau ha coro gũthondeka nduthi kana thaa ithatũ na nuthu. Ĩĩ. Pole sana. Rĩu rori ĩyo ĩkũ thaa ici na mwene rori hihi ekũ? We nĩ araumire kana? Mwene rori ndĩraiguire ndanoneka. Na rori niĩ ndĩratigĩire ageria kũgucio nĩ break down ĩrarema. Rĩu niĩ ndikĩũĩ kana ndĩracokire kũigua na andũ no ti kũheana ũhoro ngũmenya atĩ nĩ kũrokire break down nene ĩramĩgucia. Koguo niĩ ndingĩhota gũtarania maũndũ mangĩ no ti gũtarania marĩa ndĩronete ndagĩka ĩyo. Nĩguo nĩguo. We pole sana. Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno mwĩroreri wa Paxson TV, mwĩroreri wa Kikuyu Star, mwĩroreri wa gĩcigo. Ciana anake acio erĩ mathiĩte bara-inĩ magacemania na mũtino. Nĩ ruo rũnene mũno kũrĩ famĩlĩ na ũngĩtua kũrora gũkũ kwĩna kĩeha mũno. Neighbors nĩ mokĩte gũkorwo makĩgeria kũmomĩrĩria. Na ona ithuĩ mũndũ e kũrĩa guothe arakorwo akĩrora no nyende tũgerie kũmomĩrĩria, tũgerie kũmanyitĩrĩra. At least no nyende tũnyitĩrĩre famĩlĩ ĩno na mũndũ kĩrĩa rĩngĩ enakĩo, atongoria a gũkũ kaũntĩ ya Murang'a, we ũrerorera wĩ kũrĩa guothe ũkĩrĩ, o tũgerie at least kũmahura maithori ihinda rĩrĩ iritũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka tondũ ĩyo nĩyo main point at least tũhote kũgeria kũnyitanĩra nao tũmahure maithori. Na ndĩmwĩre pole o rĩngĩ mũno, na ndĩmwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ na ndamũtiganĩirie ona kũhana oro ũguo. No nyende ũheane namba yaku harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra na ũngĩenda gũtũma support yake harĩa. Namba yakwa nĩ 0706 096 473. Ya mũthuri nĩ 0728 993 143. Na yaku mũndũ atũma kĩndũ ĩkũrehete mĩcokere yaku rĩngĩ no tũrĩ marĩtwa ĩkũrehwo. 0706 096 473 ĩkũruta Eugenia Mwangi. Eugenia Mwangi. Eugenia Mwangi. Eugenia Mwangi. Haya no cokere ya mũthuri no twĩre nĩ marĩtwa ĩkũrehwo. Ya mũthuri ĩkũka 0706 0728 993 143. 143. Eh. Niguo na family no irabatara support no wake ndarĩ mũthuri wa thĩna nĩkĩ ekire? Arĩ ona nduthi wake agĩcemania na mũtino wa barabara agĩthiĩ Ititũ, akĩringwo kũgũrũ. Kũgũrũ kũu gwake kwarĩ kũũru mũno tondũ abatarire gwĩkwo ona nderitwo ndĩ Mũrang'a athiĩ atinio. Tũtwarwo Kenyatta ngĩheo ribaro, athiĩ atinio kũgũrũ kũu gũteo tondũ kwagwĩte na gũkũ thutha akaringĩrwo hau ũguo joint-inĩ. No niĩ ndakinya Mũrang'a na ndaheo ribaro, ndaugire kwĩ Ngai matu-inĩ na kũgũrũ kũu gũtikũrengwo. Ngĩmera matu metĩkĩre kũhe ribaro ya Gĩkũyũ, thiĩ ndorerwo rĩngĩ ũguo mauga kana no arengwo. No ndagĩtarĩ nĩ cianjĩrire na kanua atĩ tũtingĩkũhe ribaro, no tũgũkũhe ribaro ya Gĩkũyũ no ithuĩ tũtingĩthiĩ nawe twĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtirathiĩ thibitarĩ cia private. No nani ngĩmera niĩ ndirĩ na thĩna, niĩ mũngĩhe ndereba na mũhe mũthuri no ndĩmũtware kuo, Ngai nĩ akũndongoria. Nĩ twatwaragwo na mũthuri ũngĩ nake watwaragwo oro kuo, watwaragwo Kenyatta nake arengagwo kũgũrũ. No twakinya Kenyatta mũthuri ũcio ũyũ Ngai nĩ athondekeire njĩra ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ nake nginya Gĩkũyũ na athiĩ atige ũyũ nĩgetha macoke na ambulance. Na twakinya kuo Ngai nĩ wa magegania, nĩ athire tũkĩamũkĩrwo na ndagĩtarĩ ũrĩa wokire wa mbere kũmũrora nĩ augire Lawrence ndekũrengwo kũgũrũ, kũgũrũ kũu gwake nĩ gũkwagĩra. Nĩ athondekirwo agĩkĩrwo cuma cia mairio ma igũrũ na agĩtũra kũu ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ndabatarire mbeca nyingĩ cia kũmũcenjia kũu ndĩmũtware kũrĩa ekagwo plastic surgery. Ndahang'ire mũno ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kijabe, niĩ ndiarĩ na mbeca ndakoretwo ndathiĩ Kijabe ngĩtio deposit ya 100,000 niĩ ngĩaga. Ngĩheo nĩ mwanake ũngĩ wetagwo Gacĩra wa haitũ rũgongo arutaga wĩra Nairobi akĩhe namba ya ndagĩtarĩ wetagwo Nang'ore, Nang'ore ũcio tũkĩnyitanĩra nake. No niĩ andũ aya ũrona gũkũ nĩ manyitĩrĩire ihinda inene mũno na nĩ njugĩte nĩ wega mũno, tondũ kũndũ kũu nĩ twarutire 200,000 hotheirwo nĩ andũ a gũkũ. Koguo no ndĩmacokagĩria ngatho na ngauga nĩ ega. Ngĩmũruta kũu ngĩmũcokia Nairobi agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Coptic. Kũu nĩkuo athire agĩkĩrwo plastic surgery na ngĩcoka ngĩmũruta kũu ngĩmũtwara Gĩkũyũ ngĩrwo nĩ agũthiĩ kũrutwo maĩrio mau. Arutwo ngĩrwo nyinũke nake njũke nĩ tondũ nĩ akwenda gwĩkĩrwo cuma na no nginyagia kũgũrũ kũu gwake kwambe kũnyite kũu athingĩtwo nyama. No rĩrĩa twainũkire niĩ ndĩrakorirwo ndĩna hard time nditũ mũno tondũ nĩ twathiaga kiriniki Mũrang'a. Niĩ nĩ ndarĩ na ng'ombe nyingĩ mũno, niĩ nĩ ndendirie ciothe igũrũ rĩgiĩ kũgũrũ kũu gwake. Nĩ ma niĩ nĩ ndendagia gathoko kanini ndahotete gũkorwo njokanĩrĩirie mbeca ciakwa, na mbeca icio ciothe ndaninire na kũgũrũ kũu o ngĩteithagĩrĩrio nĩ andũ. Mahinda marĩa twathire Mũrang'a, nĩ ndacokire ngĩtũmwo Gĩkũyũ tena atĩ nĩgetha ĩkĩrwo cuma. No thutha wa gũcoka, handũ ha gũcoka Gĩkũyũ nĩ ndateithirio nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Susan, akĩndũma kũndũ gwĩtagwo Rongai, ngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Kĩng'ori. Tũgĩthiĩ agĩkĩrwo cuma, hau ndarutire ciringi 100,000 na tũkĩinũka. Twoka atũra na cuma ĩyo, ngĩrwo nĩ egũtumĩrwo kĩratũ gĩa kũmũiga balance, ngĩcoka Gĩkũyũ, ngĩrwo kĩratũ nĩ 6,000. Ngai nĩ aheaga tu, tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩka, no ndageragia kũhũrana na mathĩna na maũndũ marĩa ndakĩrĩ namo. Na thutha rĩrĩa twacokire tũgĩũka twauma Gĩkũyũ, atumĩrwo kĩratũ, cuma ĩyo aikara nayo nĩ yatuĩkire nĩ ĩrĩtogotagia kũgũrũ kũu gũkauma ironda. Ngĩrwo ningĩ nĩ egũrutwo cuma ĩyo nĩ Mr Mũhoro, ndĩmwethere thibitarĩ athiĩ arutwo cuma ĩyo. No niĩ rĩrĩa nderirwo ndiarutwo, nĩ ndaiguire ndĩna ũritũ mũnene mũno, tondũ wa kũhinyĩrĩrĩka ngoro na kũrigwo nĩ atĩa ngwĩka. No kwa mahinda mau nĩ ndakoretwo ndagata HNIF, ngĩtũmwo Keno, athiĩ Keno ngĩrwo ngũrĩhio 72,000, no kwa wendi mwega kandi ĩyo nĩ yandĩhire 62,000. Koguo ndiagĩrĩ hard time nditũ ndethire 10,000. Mũthuri ũcio ningĩ twaranĩte nake tu, na ngauga tondũ Ngai arĩ ona hinya, ngauga magerio makoraga mũndũ, Ayubu agerio indo iria ciarĩ ciake, na nĩ atũririo nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo niĩ ndĩ na hinya atĩ ona rĩu Jesu nĩ ekũnjokeria kĩndũ na kĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Na pole sana. Ũngĩenda makũnyitĩrĩre atĩa kana magũ-support atĩa ta marĩ we? Niĩ ingĩenda ma-support o ũrĩa mangĩhota, tondũ ũraigua ndĩna mwana wĩ thukuru ũrathoma, ũcio ũrarĩkia form four, ndingĩhota kũmũtwara handũ hangĩ tondũ rĩu nĩwona ndĩramba gũthomithia gaka. Na rĩu niĩ no ndĩmerie mandeithie ũrĩa mangĩhota gwĩka nĩgetha hote gũtwara ciana ici ciakwa harĩa ciagĩrĩire. Nĩguo nĩguo. We nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Niĩ nĩ kũrĩma nĩmaga na kũrĩithia, ndirĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga. Nĩ sawa sawa. Macokera rĩngĩ namba yaku no twĩre marĩtwa kũrehe mũndũ aikia kĩndũ. Namba yakwa nĩ 0706 096 473. 473 na marĩtwa? Eugenia Mwangi. Ya mũthuri 0728 993 143. 143. Eh. Poleni sana. Ndio kwenda kuga atĩa kiugo gĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ngiuga kĩa mũico. No njĩre mũthikĩrĩria wothe anyitĩrĩre na mahoya. Mapasta mahingĩrĩrie ikuũ iria ingĩkorwo cinyumĩte thutha. Mahoere, nĩ njiguaga wega mũno makĩhoya, nginya rendio-inĩ, nginya TV-inĩ nĩ njiguaga makĩhoya mũno ngaigua wega. Niĩ thomaga kanitha wa Gathoreki, na aya mahoya kĩrigũ kanitha wa kĩro nĩ njiguaga makĩhoya. Koguo o mũndũ o mũndũ o harĩa arĩ nĩ ndĩramahoya manyitĩrĩre na mahoya mahinda-inĩ maya ndĩna maithori. Nĩ sawa sawa, pole sana. Reke tũgeithio nĩ andũ angĩ twĩnao haha ũguo, matwĩre wetagwo atĩa. Geithio twĩre wetagwo atĩa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Cecilia Waithĩra wa Maina. Na gũkũ nĩkuo gwakwa, mũciĩ ũyũ nĩ wakwa. Rĩu ithuĩ no kĩeha tũkĩrĩ nakĩo kĩa anake acio aitũ. Na nĩ twana tũrarĩ tũnini, gũtirĩ kararĩ na mũtumia. Ũguo mũtũteithĩrĩrie harĩa mũkũhota, ĩĩ tũhote kũmacokia kũrĩa maumire. Ĩĩ. Sawa sawa. We kũringana na we ũraigua nĩkĩ kũrathiĩ atĩa na mbere? Mũtino-inĩ ũcio nĩkĩ kũrathire na mbere? Niĩ ndinamenya tondũ rĩrĩ, niĩ ona njokire kũmenya kĩroko atĩ matirĩ ho. Tondũ niĩ ndĩraumire kũrĩa ndĩraumire, ndĩroka nogete, ndĩrathiĩ toro. Rĩu niĩ kĩroko nĩrĩo ngũka ngerwo nĩ mũtumia ũngĩ, akanjĩra kũhana. Rĩu niĩ nyambĩrĩria kuga mbu. Niĩ nditoĩ. Pole pole, poleni poleni. Tũgeithio nĩ ũngĩ nake haha twĩre wĩtagwo atĩa. Geithia harĩa twĩre wĩtagwo atĩa. Marĩtwa njĩtagwo Sarivia Wanjikũ wa Elias, na ũyũ nĩ mwana wa mũtumia mũiru wakwa. Na rĩrĩa tũnyitire riboti ĩno kĩroko, twĩranire rĩu haha no tũthire mũciĩ ũcio, nĩ tondũ rĩu nĩ igũtha inene. Nĩkĩo twĩ haha ta bamĩrĩ, tũkĩgeria kwaranĩria tũkĩmenya nĩ atĩa, no nĩ twamwĩra karibu nĩ gũka, guoko gwa thirikari, ũrĩa mwĩkaga arĩa mena mabataro, mũririkane mwana ũyũ, mwaigua marĩa agereire, ena ciana itarĩ na mũciari, na mũthuri nĩ mũrwaru, ũguo harĩa tũhotete ithuĩ nĩ tũrutĩte, mũngĩhutio ta thirikari twakena mũtũteithĩrĩrie ta bamĩrĩ. Nĩ sawa sawa. Mũthuri wa mũgogo ekua kana? Mũrang'a. Athire Mũrang'a nĩ ũndũ wa maũndũ macio, tondũ kwa ndatwara no nginya angĩgĩthire nĩgetha atige akĩmaigithia wega. Ĩĩ, nĩ mathire Mũrang'a na mũrũ wa nyina na brother. Sawa sawa. No matikinyĩte gũcoka. Okay. Poleni poleni. Hĩndĩ kana mũndũ ũngĩ ũigua kaũndũ. Oh, ĩ no ũke ũtũgeithie, reke ũkĩikare haha ũguo. Ĩ no ũikare hau, ikara hau, ikara hau, reke ũke haha tũgeithie. Pole, ũka ũikare haha ũguo. Na mũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra mwĩroreri wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera. Haba na haba hujaza kibaba. At least tũmanyitĩrĩre ta njĩra ya kũmahura maithori. Tũgeithie harĩa twĩre wĩtagwo atĩa. Haha marĩtwa njĩtagwo Joseph Mũtonyo Mwangi, secretary Nyumba Kumi Initiative thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩhuro. Wa mbere nĩ kũheana pole kũrĩ mũciĩ wa mũthuri na mũtumia ũgwĩtwo Lawrence Mwangi. Nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata witũ ta itũra rĩrĩ rĩa Kĩhuro. Itũra rĩrĩ rĩa Kĩhuro rĩrĩ thĩinĩ wa sub location ya Kawerũ, Mũgeka location, Gaturi division. Ward nĩ Gaturi na sub county nĩ Kĩharu. Njuge nĩ pole mũno ta itũra rĩa Kĩhuro, nĩ tũringĩtwo igũtha inene na nĩ Rĩtũhaũrĩte na njĩra nene mũno, tondũ kũrĩ mũthenya wa hwaĩ, kũrĩ hwaĩ Jumatano, niĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩ o toro, ndĩrerwo kwĩ mũtino wahanĩka handũ hetagwo Gathũngũrũrũ, nĩ hau hakuhĩ na handũ hetagwo Mboero. Na nĩ ndakĩhotire gũkiuma na ndĩragĩkĩguthũka oroho, na ndĩrakora nĩ ũgwati mũnene tondũ anake erĩ anini a nyina ũmwe matuĩkĩte a kwehera rita rĩmwe. Na twarora nĩ kĩrĩa tũngĩta reckless driving ya rori tondũ o mararĩ na nduthi, maraumĩte mahũa-inĩ mathiĩte rĩu mwena wa Kabuta magĩthiĩ kũnyua maguta nĩ tondũ wa mĩharĩrĩria ya rũciũ ya mawĩra-inĩ nduthi ndĩkanakĩrenge. No makinya hau nĩguo maracemania na kĩrori kĩngĩ gĩthiaga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, mũndũ mũtũrĩku mũno tondũ ti mũtino wa mbere kana wa kerĩ, mũthiĩre wake ũkoragwo wĩ mũru mũno, na kĩrori kĩu gĩkuaga mũthanga. Unfortunately gĩkuaga mũthanga nginya ũtukũ, ona tũkarigwo kaĩ thirikari nene na thirikari ya kauntĩ na gũtuĩkaga devolution nĩ yagĩũkire, maitho ma ngari cia mũhĩrĩga ta ũcio mũthanga ũrakuo ũtukũ nĩkĩ? Kũrarĩ thaa cigana? Niĩ ndakinyire ho kĩndũ ta thaa inya ũguo, no mũtino ũrahanĩkĩte gatene, kĩndũ ta thaa ithatũ ũguo ĩtigĩtie hanini. Na rori ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩyugĩrĩirio mũno nĩ nginya aikari a barabara ĩno ya kuma Kĩmathĩ nginya Kĩrĩa-inĩ. Na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka tũmĩtigo tũmĩtino tũmĩtino tũingĩ na mĩtino ĩngĩ mĩnene na ĩngĩ mĩnini, tondũ nginya ĩgeraga wrong side. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩramageraga ĩrageria ciana ici ngero, ĩrarĩ mwena ũrĩa ũtarĩ wayo. Anake acio matirĩ hĩndĩ mangĩragire gũkĩona ũguo tondũ hau magũthĩrwo hena ngũka nene na kĩhurũka kĩu kĩanda wakĩo nĩ mĩeũ ĩrĩ ho. Ũguo angĩrwo nĩ aronete athiĩ na gũkũ orĩre gĩkuũ, rĩu kũrĩa gĩkuũ rĩu kĩrakorirwo nĩ hau wega on the spot. No tũhoe mawatho marĩa tũraigua na thirikari marathiĩ na mbere ma traffic rĩ, marorwo na marorwo na njĩra ĩna gĩtĩo. Angĩkorwo nĩ ungumania ũragĩtũma ngari igĩthiĩ ũtukũ atĩ matikarĩha igoti rĩa kanjũ rĩ, thirikari ndĩkomaga. Nĩ ĩrare bara, nĩ ĩikare barabara nĩgetha wananchi matige kũumia tondũ itonga ici nĩ irahũthĩra ngari ici na gũthũkia mĩtũrĩre ya ciana citũ. Maga gũthiĩ njohi-inĩ na bangi-inĩ ngari ikamanina. Tũramaka mũno na nĩ pole sana nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ. Kĩndũ ta mĩaka ĩna nĩguo tũrarĩ haha, tũrathika ga sister kanake aya, mbere hanini tũrarĩ oro mũciĩ ũyũ, tũrarĩ na maharambĩ nĩ ũndũ wa mũthuri wa mũciĩ ũyũ ageretwo ngero ningĩ no ngari barabara. Rĩu tũkarora tũkona rĩu haha thirikari nĩ ĩteithĩrĩrie kũrĩa ĩkũhota, kũrĩa na ti kũrĩa ĩkũhota tondũ no ĩhote, na nĩkĩo twamĩcagũrire tondũ no ĩhote. Nĩ tũrehoya mũno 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 maitho ma thirikari makorwo marĩ on toes mathaa mothe 24/7. Ngiuma hau no nyende gũcokeria aikari a itũra rĩrĩ ngatho mũno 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 mũno, tondũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũrĩendete ithuothe, nĩ tũnyitanagĩrĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo twahũrĩrwo thimũ ona mũndũ ndũramenyaga umana nakũ, no tũraihũrĩte handũ hau kanini na kanene, nĩ tũnyitanagĩrĩra. No no tũkĩũrie angĩkorwo harĩ mũndũ ũkĩrĩ na hau nja, angĩtũiguĩra tha, nĩ igũtha inene tũkĩetha mathandũkũ merĩ hamwe hamwe, nĩ igũtha inene tũkĩruta mawĩra marĩa tũiguaga na habari na rendio na ma TV tũkeyonera, gũgatuĩka rĩu ningĩ ona ti nakũu kũraihu nĩ gwitũ mũciĩ. Oho nĩ tũkũririkana kũria thirikari itũ marima macio maregwatio nĩ andũ a barabara rĩ, nĩ matũthingĩre akorwo nĩ county government, nĩ ĩtũthingĩre marima macio me barabara na no tũgũgĩkena. Na tũgakĩonaga thirikari-inĩ itũ. Nĩguo nĩguo. Yes. Nĩ sawa sawa. Kũringana na we ũngĩenda andũ aya ma support mũciĩ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Kũringana na niĩ, support ĩrĩa ingĩenda wa mbere nĩ nĩ tũteithĩrĩrio ta itũra na mũciĩ ũyũ na mahoya maingĩ biũ matarathira. Na oho rĩ, nĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrabatarĩkana kũgũrwo gĩkĩ na gĩkĩ, na tũtikĩrĩ hĩndĩ tũrĩkĩgũra na mahoya, nĩ tũteithiei nginya na mbia. Kũngĩkinya nĩ ũhoro wa handũ harendeka kũgũrwo kĩndũ rĩ, Wacikũ nĩ tũmwendete, nĩ aheane namba yake. Angĩkorwo wĩ haraihu, okorwo ndũkũhota gwĩkinyia mũciĩ ta ũyũ toguo twĩkinyĩtie, tondũ tũkĩte macakaya, reke tũcakaye twĩ hamwe, twamũthaitha mũrĩ inyuothe tathikĩrĩria. Thengiũ. Nĩguo nĩguo. Nĩngũria kĩrĩa mũtonyi. Sa. Rori ĩyo ĩrarĩ ya ngire. Rori ĩyo nĩ ya mũndũ wĩtagwo Ndĩritũ. Ndĩritũ ĩrarĩ ya ngire. Nĩ ĩĩ ĩĩ. Yũkaga nĩ BU. Jesus never die. Exactly. Jesus never die. Never die. Ũkwĩrĩria eh. Reke mahe marĩtwa mayo. Yũkaga nĩ BU. Ikara hau, reke Nĩ BU na nĩ ya ngire. Jesus never die. Nĩguo yandĩkĩtwo. Nĩguo yandĩkĩtwo na nĩ ya ngire. Ena ĩngĩ ya ngire o BP nĩguo korwo cirĩ igĩrĩ, nĩguo cikorwo cirĩ igĩrĩ cia Ndĩritũ. Koguo ĩyo ngari nĩ ndĩmĩũĩ wega mũno. Nĩ sawa sawa. Tondũ rĩrĩ, maũndũ marĩa ĩkanagia na gũkũ rĩ, ĩrarĩ kũiya mũthanga, ĩraiya kanjũ, twĩ hamwe, ĩrĩaga kanjũ. Na koguo rĩu ta rĩu ingĩhũrĩra mũndũ wĩ hau wĩtagwo Jennifer rĩ, nĩ ekũhota kũnyita ngari ĩyo, nĩwona, eh? Tondũ kĩ aiyaga kanjũ, akahe ngari ĩyo ĩkuaga mĩthanga rori ithatũ ĩyo. Nĩ sawa sawa. Nĩ sawa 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 sawa. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri, reke tũkinye nginya hau ũguo. Bata mũnene tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno, na ũguo mũtino wakĩhanĩkire, tũkakĩheana pole o rĩngĩ gwĩ bamĩrĩ ĩno. Na thirikari nĩ wakĩigua ona bara ĩyo nĩ ĩrabatara gũthondekwo, nĩguo ndakorwo ngĩigua, tondũ ona rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ĩragĩcũngĩrĩirie rĩngĩ ndereba rĩngĩ akĩeherera hau ũguo haranĩkire, hararĩ hena marima. Hau ũguo hahanĩkire ti marima, nĩkĩo tũrauga oro rĩngĩ nĩ reckless driving, nĩ gũtwara ũtarĩ atarĩ na kĩharĩro, tondũ ona korwo hararĩ na marima, ndangĩragĩũkĩte bara nginya mũico harĩa anake acio maragerete, no mararĩ mwena wao. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa. To ũcio mwanake ũcio nĩ ũratũmakia mũno, rĩngĩ arakoretwo uma Nairobi, nĩ gũcera aracerete, kau kanini getagwo Ngacĩra. Maina nĩwe ũthondekagĩra nduthi hau mahũa-inĩ. Ĩĩ. Sawa sawa. Yeah. Poleni sana, poleni sana. Na rĩu rori ĩkũ thaa ici? Rori niĩ tondũ nyumire hau thaa 9 rĩ cia ũtukũ rĩ, ndigire oro makĩng'ang'ana kũmĩruta harĩa aragwĩte. Ĩĩ. No Ndĩritũ nĩ arorire. Ĩĩ. Na nĩ arethagwo nĩ andũ. Ndĩrona kainamĩte ni ũguo. Yes, mwĩrori, tũrĩ o gũkũ kũndũ kĩgeni ta Mũrang'a, na mũthuri wĩ haha ũguo arakĩrĩ hau mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Reke twaranĩrie nake atũtarĩrie ũrĩa kũrakorirwo gũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Ona niĩ harĩa ndĩrarĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ. Wĩtagwo atĩa? Ĩ, wa mbere njĩtagwo Ndũrũ wa Kahiga, coordinator wa kanitha wa Christ the King gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩhuro. Na nĩ wega tondũ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo hena mũtino wahanĩka, ũkoniĩ ciana cia Lawrence Mwangi wa Maina kana wa Gĩkombi. Na tũrahanyũkire nginya ho, tũrakora nĩma mũtino ũcio nĩ mũhanĩku, ciana icio citũ ciothe itirĩ ho. Na tũrateithĩrĩirie gũkĩmoya, gũkĩmeheria harĩa marakĩoneire mũtino, nĩgetha tweterere ngari ya borithi yũke ĩkĩmoe. Na kumagia na hau ngari ya borithi nĩ yokire na ĩratũtungatĩra o wega. Ũguo rĩu kumagia na hau, thaa ici nĩkĩo tũcemanĩtie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twambĩrĩrie na kwĩharĩria kũmenya tũkũbanga atĩa mũbango wa mathiko ma ciana icio cierĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũracakaya mũno, nĩ gũkorwo atĩ kwĩna ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ gũkorwo ciana nĩ igĩrĩ na nĩ arũme erĩ na nĩo mararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Ũguo gũtirĩ ũndũ tũkuga tũtikũruta Ngai mahĩtia tondũ mũtino naguo ndũrĩ njamba. Kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ thirikari citũ mũno mũno makĩria mũno bara ĩyo ya Gĩcii kuma Mahũa-inĩ gũthiĩ ũguo nginya Gakonya nĩ ĩkĩrwo arama na ona bump nyingĩ tondũ korwo nĩ hararĩ hihi harĩa maroneire mũtino ũcio rĩ, speed ya ngari no ĩnyihanyihe tondũ tũre hope nĩ speed ya ngari ĩrĩa ĩratũmire mũtino ũcio ũhanĩke. Ũguo nĩ wega mũhecimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro na mũhecimiwa witũ Irũngũ Kang'ata, mũndũ ũgwĩtwo Gathee wa Njeri ona seneta witũ Joe Nyũtũ, tũke tũmenye ũhoro wa barabara ĩyo ũrĩa ĩgwĩkwo road marking nĩgetha kũgĩe bump na kũmakwo onokorwo nĩ nyamũ iria cia reflector ũndũ mũndereba arĩonaga atĩ kuma hau nginyagia hau hena sharp corner na whatever tondũ mũtino ũcio harĩa ũranekeire hena sharp corner ĩ handũ na rĩu ngari ĩkiuma mwena ũyũ kana ũrĩa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ngari yumĩte na yani ũrĩa speed ya ngari ĩrĩa yũkĩte nayo. Hau hangĩ ingĩhoya nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno ĩna ũritũ mũingĩ mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa tũrathika nĩ erĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũgũra mathandũkũ merĩ ona ningĩ ngari igĩrĩ cia mwĩrĩ igĩũka gwaku. So nĩ wega hena ũritũ wa gwetha mbeca nĩ ũndũ wa kũhurukia andũ acio. Ũguo nĩ ingĩhoya atongoria aitũ harĩa mũrĩ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, Gathee wa Njeri, Joe Nyũtũ na Betty Maina, ririkanai itũra rĩrĩ rĩa Gaturi ward nĩ itũra ritũ na tumĩte thĩinĩ wa Kĩharũ na no tũrakiuga nĩ wega Kĩharũ tũkĩnyorokie. Ũguo nĩ wega mũke tũnyitanĩre thĩinĩ wa macakaya ma mũciĩ ũyũ, tuone okorwo mũcumarĩ whatever nĩgetha tũteithĩrĩrie bamĩrĩ na kĩrĩa tũngĩhota, nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũbangĩka na tũtuĩke a kũmahe mwĩhoko nĩ harĩ na ũtũro ũngĩ, ũguo matigakue ngoro, nĩ harĩ na ũtũro ũngĩ thĩinĩ wa kĩu monete, ũguo nĩgetha tũhote kũruta mũcumarĩ witũ, tũhote kũhurũkia andũ acio marĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, o ũguo mahana. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa media no ndĩmũcokerie ngatho na inyuĩ nĩ gũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ tũramenya wega biũ atĩ ona inyuĩ nĩ mũnyitanĩire na ithuĩ, na nĩ ngũhoya ona inyuĩ media mũndũ ũkũhota nĩ acere mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũyũ wĩna ũritũ na wĩna kĩrĩro nĩ ma, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũtigĩtwo nĩ ciana igĩrĩ at one. Rĩu ũrĩa ũngĩ ningĩ ũratwĩkĩra kĩeha nĩ atĩ mũtumia ũcio ndarĩ kahĩĩ kangĩ atigĩrwo. Marathire erĩ na mararĩ o erĩ. Ũguo twĩna kĩrĩro thĩinĩ wa ũtũro witũ na thĩinĩ wa thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kwĩna kaũndũ keho ga itu rĩa kĩeha, na tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia niĩ kĩrĩa ingĩmũria nĩ mũndũ o wothe harĩa arĩ, anyitĩrĩre harĩa angĩhota, nĩ ũndũ wa kũhota gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩhote kũhurũkia mĩĩrĩ ĩyo yerĩ. Hena mbiru ya mocarĩ, na hena kũgũra kũu mathandũkũ na andũ arĩa magagĩũka, program ciothe ciĩkagwo thĩinĩ wa mathiko no igakĩhanĩka. So ndĩroria atongoria aitũ ona mũndũ wothe wa wendi mwega harĩa angĩhota oke tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na mahoya ona mũhothi nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria kũhurũkia mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩ. Hau hangĩ ingiuga nĩ atĩ barabara citũ iririkanwo nĩgetha andũ makahota kũnyihia speed ya mĩthiĩre. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ matekũhota gũka gũkũ no nĩ marerorera haha ũguo, angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ me kũrĩa nja ituka cia Kenya, mũno mũno andũ a America, a diaspora, kũrĩa guothe ũkĩrĩ, nĩ macapotaga mũno platform ici na nĩ wega mũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno na mũndũ kĩrĩa egũikia hau ũguo rĩ, nĩnjũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ wega tũkanyitanagĩra hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ta ĩno ĩna kĩeha nĩ wega tũkama support tũkamanyitĩrĩra ĩ ta njĩra ya kũmũhura maithori na poleni sana. Thengiũ. Asante. Asante. Niĩ njĩtagwo Elizabeth Njoki, ũyũ ũkuĩrĩirwo nĩ sister yakwa. Koguo ciana ici nĩ cinjĩtaga tata, na nĩ njiguire rĩu ta rĩu thaa ici ndĩraigua nyihĩkĩrĩire mũno mũno mũno, nĩ kũmenya atĩ mama ma tũtikona ciana icio rĩngĩ. Niĩ ndĩrahoya Ngai, gũkũ kũrĩ ambunge makoragwo gũkũ ti Agathee wa Njeri baba, na Ndĩndĩ Nyoro Ngai, kũndũ gũkũ ti mbeca ĩmwe ĩrabatarĩka, nĩ mbeca nyingĩ baba. Nĩ tũrahoya ma andũ aya marĩ mbunge twambĩrĩirio nĩ Gathee wa Njeri na Ndĩndĩ matũteithĩrĩrie tondũ ciringi ĩmwe baba nĩ mbeca nyingĩ baba Ngai ũi Ngai Ngai. Ũguo niĩ ngũtigĩra mwathani wa muoyo amũrathime nĩ gũka gũkũ gwitũ Ngai. Marĩtwa njĩtagwo Esther Gĩcũkĩ, gũkũ nĩ mũciĩ, wa mbere twĩna ũritũ mũritũ mũno, tondũ ũhoro wa ciana igĩrĩ gũtuĩka nĩ igũthikwo, twĩna ũritũ, nĩ tũngĩhoya Ndĩndĩ Nyoro harĩa ũrĩ, MCA Gathee wa Njeri harĩa ũrĩ, na Betty Maina, mũtũririkane, nĩ tondũ twĩna ũritũ. Nĩ tondũ gũthika ciana igĩrĩ mũthenya ũmwe kwĩna ũritũ, kuma thibitarĩ kũrĩa marĩ nginya kũmainũkia na kũmatwara harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũngĩhoya mũtũme mũtũririkane, mũtuonekanĩre, mũke mũtũnyitĩrĩre, mũke mũtũteithĩrĩrie. Mami witũ nĩ agerete ihinda iritũ, ũkai mũtũnyitĩrĩre nĩgetha tũhote kũhurũkia a brother citũ, tondũ ũritũ ũyũ tũtingĩhota twĩ ithuiki mũtarĩ ho, ũkai mũtũteithie. Na mwatũteithia no tũrĩcokia ngatho. Ũkai nĩ tondũ nginya baba witũ ararĩ na mũtino wa barabara o rĩngĩ, na tũreka harambĩ, na tũrahota kũmwĩkĩrithia nginya cuma. Ũkai mũtũteithie ambunge aitũ nĩgetha tũhote kũhurũkia brother ici citũ, nĩ tondũ moritũ marĩa twĩnamo nĩ maritũ na tũtingĩhota mũtarĩ ho. Ona tũkĩhoyagĩrwo nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ mũno. Kwoguo nĩ twamũthaitha mũke mũtũnyitĩrĩre, na mwatũnyitĩrĩra no tũrĩcokia ngatho. Tũgeithie nĩ ũngĩ haha nake ũretagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Wahĩto, ici nĩ brother ciakwa cihurũkĩte, tondũ mũirĩtu ahikĩte nĩ my brother. Tũngĩhoya MCA oi Wanjeri harĩa ũrĩ. Twagũthaitha ma ndũgatũrekererie ma nĩtwagũthurire na mũndũ gũcokia guoko nĩ gũkũ ũteithie rĩrĩa andũ mena thĩna. Nathaniel Wanjeri twagũthaitha mwĩna Ndĩndĩ tafadhali mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro tũtingĩhota mũrigo ũyũ nĩ mũritũ mũno. Ciana igĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ti kaũndũ kahũthũ. Njũĩ mũndũ wanakuĩrwo nĩoĩ ũrĩa tũrauga. No tũkorwo tũkĩhoya mahoya, nĩ ma nĩ tũrabatara mahoya, no gũtarĩ mbeca maũndũ maya matingĩthiĩ na mbere. Twamũthaitha matũteithiei. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thaa igĩrĩ na nuthu, marathiaga Gabuta kũnyua maguta, nĩo twahũrĩirwo thimũ tũrerwo nĩ magũthwo nĩ rori. Gũthiĩ hau tũrakora ũmwe nĩ akomeirwo nĩ rori, ũrĩa ũngĩ ndarakomeirwo. Unfortunately gũtirĩ ũrarĩ ho, makuire hau hau na mwene rori arora. Ũyũ nĩ ũgwatĩtwo nĩ breaking news cia kwĩrwo ciana igĩrĩ nĩ ciahurũka hau hau na nĩ ciaku, ti kaũndũ kahũthũ. Twamũthaitha ma tũ support ii, ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ ndũĩ nĩ kũ, tũ support ii ma, tũrahoya support. Ngai Ngai amũrathime na amwĩke wega Passion. Nĩ ngũbaraga mũno Thank you. wĩna mũrata ũyũ waku. Ngai aromũrathima nĩ gũkinya gũkũ. Sawa sawa. Najua andũ nĩ ekũma support nĩ ekũmũnyitĩrĩra. Poleni sana. Nĩ ũkuga kaũndũ? Sawa sawa.